Ikereka ria gatatu ria murimu wa COVID-19 guku bururi-ini riukite na uritu muingi amu ithabu arwaru rirathie rikiambatagira o gwakia nacio ikiro cia ugwatania wa murimu uyu cikihirira na kuo mathibitari-ini itanda cia ICU cikaihura no ino ari ndariri ya ugwati uria ngetheire bururi agikorwo gutigucenjia. Kaunti-ini ya Nairobi kuri ni kuingi matengagira gwetha utungata mwegega wa urigitani kuronekana gukorwo kwihirira makiria amu kuringana na riboti rirekereirio ni Ministry of Ugima wa Muingi yonanitie ati itanda cia ICU ni cihurite mathibitari-ini na kwa muhiano thibitari wa Kenyatta uri na itanda 46 iria kwa ihinda riri ciothe ciri na arwaru. Thibitari wa Nairobi uri na itanda 36 na niguo murwaru akorwo akiheo gitanda thibitari-ini uyu arabatarania kwamba kuria kigena kia muigana wa ciringi 130 nginyanagia 300 na gukinyaniria na riu gutire na gitanda thibitari-ini uyu. Thibitari-ini wa Kenyatta University uri na itanda 32 na niguo murwaru ayo gitanda thibitari-ini uyu aramba kuriha muigana wa ciringi 200 na uhoro wake hani ati mariri mothe mari na arwaru. Thibitari-ini wa MP Sha na niguo uri na mariri 6 maria kwa ihinda riri mari na arwaru na niguo kuona gitanda murwaru arabatarania kuriha ciringi 650. Thibitari-ini ya Nairobi West na noyo kwa ihinda riri itigaritie itanda cia ICU ari itanda 23 na bei itanda ciothe ari 46 murwaru no muhaka arihe muigana wa ciringi 300. Kaunti-ini ya Nyeri itanda ciothe cia ICU ni cihurite. Kaunti ya Murang'a iri na itanda 22 stari na arwaru. Thĩinĩ wa thibitari citũ twĩna PGH ĩrĩ na itanda 6 cia ICU na ciothe nĩ njihũru ona gũtuĩka ti arwaru a COVID marĩ kuo. HDU twĩna itanda 3 nacio nĩ irĩ na arwaru. Kurumirira kwambatira kwa murimu uyu guku bururi-ini kanju ya mangabana ni bangite kurumura weru mamwe ma maundu maria mambite kurugamio mwaka muthiru na umwe wamo ari kamiti cia mwanya kaunti-ini iria ciriteithagiriria kwaririria mitaratara ya kuhitana na murimu uyu. Tukuriukia kamiti iria ciratwire kaunti-ini iria turakoragwo turi machairman governor na county commissioner ciria cietagwo county emergency recovery committees na turikoragwo na mucemanio umwe o kiumia wa kurora maundu maria matiganite. Hamwe na uguo thirikari cia kaunti ni cigutigirira ciri na itanda citanyihiire 300 cia arwaru a murimu wa COVID-19 o kaunti na ningi kuongerera itanda cia ICU no na gutuika kuri na uritu wa gukinyaniria mibango ino kuona kuma mweri-ini wa Dithemba mwaka muhituku thirikari nene ndirarekereria mbeca kuri kaunti. Ni tukuria treasury itongoretio ni ukuria tano uria wari governor wa kundu gwitagwo Marsabit oro nake atige kunyita mbeca iria iri cia counties agaikara nacio Nairobi. Andu aitu makoragwo makireo ni thina ni undu wa thibitari citu kwaga ndawa na tugakiumuria na hinya ati korwo no kuhoteke mbeca icio ni agerie na hinya muno irekererio. Kwa ihinda riri akenya maguthie na mbere na kurumirira mitaratara iria gathikitwo ni thirikari mwihoko ugitigirira wa ati maruru ma murimu uyu ni makuororoha. Gerifotera Kameme TV retora kwa ni Wanjiru wa Foro.